Language. R. Love language. Wendo. Yes. Ii. Nĩ rũthiomi rwa wendo naguo nĩ kĩriga. Ii. Wanjĩrire harĩ maũndũ marĩa marĩ kĩriga harĩ koherethu. Ii. Wa mbere warĩ kĩ? Kwĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ. Yes. Mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ. Yes. The other one was mũgendere wa merikebu. Yes. Maĩ-inĩ. Ĩĩ. Na akĩongerera wendo. Wendo naguo ũgĩtuĩka kĩriga mũno harĩ we. Ii. No reke ngwĩre koherethu korwo e gũkũ ũmũthĩ nĩ angĩrigagwo mũno nginya nĩ mũgendere wa thimũ rĩera-inĩ. Nĩ angĩongereire nĩ angĩongereire bucket list. Ĩ, nĩ No angĩongongereire. ndatigire ndege. Ii. Mũgendere wa ndege rĩera-inĩ. Ii. Na mũteng'erere wa ciringi ĩyo ũkĩhũthĩra. Ii. Yes. Nĩ angĩrĩ mũmakie mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo intaneti. Yes. Na nĩ angĩmakĩtio mũno nĩ ũrĩa wendo wa thikũ ici ũthiraga na ihenya. Koherethu angĩrĩ mũmaku. Yes. Ii. You see, Stacy ndigwĩciria nĩ marĩ wendo ũrĩa warĩrĩ. Basi kata. Ii. Ati hapana we kata. Ii. Ii. Yeah. Ah, nataka ukate kwanza. Kata simu. Ii. Ah, okay, tuhesabu 1 mpaka 4 alafu tukate 1 2 3 4. Ah, hujakata. Mau nĩ marika ma sasa tarif arĩa marĩ kuo nĩ kwarĩ na sasa tarif. Arĩa mathiaga chaguo na TVs. Yes. Mau nĩ milenio marĩa makũrũ. Eh. Mbĩrũ ĩrĩa ya mbere. Mbĩrũ ya mbere. Yes. Ii. Na millennium acio rĩ, matirigagwo na ũmũthĩ. Ii. You see, especially ũgĩkorwo we you are an old, a late bloomer, no ũrateng'erania na wendo as a millennial, Ii. they will know. Ii. Yes. Ehe. Tondũ love language nĩyo ĩthiaga ĩivũvĩte o ta ceng'i. Yes. Yes. Na mahinda ũrĩa marathiĩ. Yes. Ii. Ta rĩu my dear rĩ, Ii. ũhoro ũcio watigĩirwo marũa obicio. Ũngĩrĩu Friday ta ũmũthĩ atĩ ũthiĩ handũ kwena station mwĩre ĩ dear. Ndio na twatigĩire kambuni iria cia thimũ. Yes. Dear customer. Ĩĩ. Na kambuni cia gũtũrandũra njohoro cia thimũ-inĩ. They will know. Ĩĩ. You see nowadays they use babes. Imagine the babes. Ii. Rĩtwa sweetheart. Nĩ wona ona ũrĩa wĩinaga TikTok etagwo atĩa auga sweetheart wa njegwa etagwo Ũyũ ni nami sweetheart wa njegwa hanani digi digi hanani tekerenya ũcio nĩ mirinio marĩa makũrũ na ĩkwe mũjenzi he handũ hatara Hatarathi wega. No going by the excitement ya Naomi rĩ, Ĩĩ. nĩ wona nĩ mirinyo. Ĩĩ. Yes. Ũyũ ũngĩinĩra Stacy rwĩmbo ta rũu rĩ, acio na gĩkwĩra ndũga post video. Usipost. Si post. Ciĩke kwa usi DM ata. Sweetheart. They will know. Ĩĩ. Wĩ rũgongo atĩ ũkore mũirĩtu atĩ ũmwĩre reke ngũgũrĩre Ĩĩ. kanyama. Ĩĩ. Ĩĩ. Wa niĩ. Ĩĩ. Wa niĩ. Wa niĩ nĩ rĩrĩa rĩrĩa Nathan Kahara arĩ mayor wa Nairobi. Ĩĩ. Wa nyina narĩo nĩ rĩrĩa Ngũmba arĩ mayor wa kũndũ kũrĩkũ. Wa mũciĩ wa Nairobi. Arĩ 70s. Yes. Aya nĩ uma na niĩ Bubukiri. Ĩĩ. Ndanyita, tũrĩ tũtwĩho mahũthagĩra. Ehe. Tũcenjetie. Ĩĩ. Aya tia kwĩrwo atĩ hai mairabu rĩ. Mairabu rĩ nĩ ũnyuĩte iria rĩa nyayo. Mairabu rĩ yanjirie kũhũthĩka rwĩmbo rwa Diana rwarutwo ro ũguo nĩ Sami Mũraya. Diana, my lovely. You are my. My rafri. Oh. My love. My raf kwanja rĩu aya nĩ meheririe mai nĩgetha ndĩgakorwo ĩna anything committal. O maĩ kĩeherio. Ĩĩ, rĩu nĩ sasa sasa love. Wajita. That's love. Ĩĩ. Nĩgetha ũkora thĩna ũrĩa mimi nilisema mai. Did I? Did I? Did I? Didn't. You will know. No gũthikĩrĩria. Kwanja wĩ tũciba tũrĩ nĩ mekũmenya ai ũyũ nĩ mzimbĩti. Ĩĩ. Atĩ kwanja rĩu approach yaku atĩ atĩ wa nyina ndũkĩhe kici. Ah. Nĩ ũhũthũ nĩ ũkũmĩaga. Nĩ ũkũranwo na kici ĩyo. Atĩ wa nyina. Ah. Wa nyina he kici ĩmwe. Ah, atĩ wa nyina. Ah, hena rĩrĩ. Naweza kupiga kimunju. Naweza kupiga kimunju. Eh. Ah, wa nyina. Atĩ rĩu nĩgetha ũgerie kũrikindo last week ũkamwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, waheire kici ngĩrigwo nĩ ũrĩa njũĩ." Ĩrigwo nĩ ũrĩa ũĩ. They are aware. They will listen to you and they will know. They can even tell your age. Nĩkĩ wagĩtendera ta mara ma thenge? Ah. No hĩndĩ ya ngonya wagakonya. Ti nimekuseki nikabro. Nĩ watũmirwo success card ĩrĩa yarĩ na mũingĩ. Yes. Kana merũrĩ iria cia mbere. Ti nimebro na wewe. Si nikuitisia kile unatumia. Kwanza atia kwĩrwo kile unatumia. Kile ũrahũthĩra ici. Kile unatumia. Ĩyo nĩ expression ya Ngiru akĩrũgama na SDP. Ũyũ wa Masaya Ngilu. Si nikuitisie kile unatumia mundanda. Mundanda is even worse. Mundanda nĩ andũ monaga series ĩyo ya gĩthweri yetagwo Penzi Hatari. Munda ĩ mũndũ agwĩtana mundanda rĩ gĩthurano kĩa 88 kĩa mũrorongo rĩ. Ona mũcimo ũtagĩkĩmwĩta wa nyina. Ah, atĩ mundanda. And you know, when you want to express love to this young generation, if you swear first, they know you are old. Haki ya Mungu nimekuraiki. Don't swear, they will know. Anjia na mwĩhĩtwa. Akiwarai. Warai yuko mlebo. Nao haki warai rĩ. Yes. Puri primary yakora marĩkĩtie thukuru. Yes, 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 yes. Acio nĩ meka kĩgeranio gĩa gũcindi. Gĩkĩrĩa gĩakorwo na etagwo answer sheet. Nĩ ithuĩ kĩgeranio ona tũtibatiĩ kũngĩnjwo na igeranio iria twekire tondũ ĩyo yarĩ ta aviator. Niĩ ndana guess na mathabu tũtihotanaga. Rĩu ya gũcindi. Ĩgakorwo A B C D ũgacindi. Gacindi. Rĩu ĩna multiple choice. Yes. Ũgacindi ĩrĩa ũrona kĩ? Ũrĩa ũrona tarĩ yo anja. Ndana guess mathabu ngagĩa 58. Nĩtwathakagĩra matuendi kĩndũ. Hapo itũ twageririo ta aviator. Ũngĩgĩũtha kamarĩ no ũrĩ. Yarĩ ta charity. Rĩu acio nĩ mauga haki warai nikinunua gari naweza kumbemba. Pereka Mombasa. Yes, and they will also know when they tell them your name. Tiga kugirania ati unaitwa Stacy nani Wajiko. Akio ni kama mama yangu anaitagwa Wajiko. You're over 37. You have a useless huduma number. Na nĩ warĩ na kandi yaku rĩrĩa yarĩ na mũhũri wa ECK. Ati we hata naweza kuita mamu warai. Ah, Wajiko ni jina ya bei. Mamu yangu Wajiko. Ah. You have already disoriented. Gũtambĩrĩria rĩu no mũrie rĩu nginya kwao na ndĩra ciao. Ah, warai umenifurahisha kuitwa Wajiko. Kwenu ni wapi? Merere. Merere. Lazima uko unajua msi alikuwa anaitwa Gĩcungi. Huyo ni bro ya guka. Derek Arias says, man, what are these? What those? What those? No rika rĩa wanyina rĩ. Wanyina na kanyina rĩ. Kona Stacy andũ mwĩre atĩrĩrĩ, kanyina oka kangũthimithirie nyama ũikarĩte airĩtu arĩa angĩ arĩ kũ? Thaa 8:51. Dhahabu Land Limited nĩ makũreheire mburoti ciĩ kũrĩa Malindi, mburoti ya 50 by 100 marĩ kwenderia thogora wa ciringi 70,000 thĩinĩ wa Zani Phase 5. Ũgũbatara kwaranĩria na Dhahabu Land Limited, namba yao ya thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177. Aranĩria na Dhahabu Land Limited ũmere nĩ ũrenda kwĩgwatĩra mburoti kũrĩa Malindi thĩinĩ wa Zani Phase 5. Ithuĩ to Stella aranjĩra atĩrĩrĩ, andũ athiĩte na kĩbazenga marĩ kaũndũ kĩmũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nayo nĩ ndari yakwa. Ndari Rĩrĩ nĩ ithaga rĩakwa. Kameme Weekender. Bishop Michael.